wanaandika list ambazo haziambatani na yale mambo yako katika ground. Ni makaya mamwe a MCA kuma kaunti-ini ya Naikuru makionania marakara mao kuri amwe a atongoria aria maugite ni makoretwo makiingiria uteti gwakinya ni uheani wa irio kuri andu aria matehotete kaunti-ini ino. MCA aya maugite ni gukoretwo na muthutukanio guku makiagira kiene mitaratara iria ikoretwo ikihuthika hari uheani wa irio, makiuga andu aria marabatara uteithio uyu tio maraheo na aria maheo maracoka guciendia ciringi 1,000 na mararehe maritwa ma andu aria matari na bata matari na thina. Na nikio taruo mothi uyu rucini kuria Minigai West andu aria maraheirwo irio ira umuthi ni kwendia meguciendagia ciringi 1,000, ugakora mundu akendia kapakeji kau araheirwo akendia ciringi 1,000. Oho ni mamenereirie magemio maingi maria makoretwo magikirwo mihuko-ini ya irio, makiuga matire na njira na ucio ni uitangi wa mbeca cia muingi. Tutiramenya niki kiratuma mutinde mugikira mogemu maingi thiini wa mihuko iria muraheana nayo mbembe iyo no expenditure kou no guthukangia mbia na ni iria gutari na ni iria irutitwo ushuru ni mwananchi. Gukiri uguo atongoria ya nimoritie thirikari ya kaunti ya Naikuru guka na mutaratara mweru wa kuheana uteithio uyu na oho gwithemana na uteti utari na kiguni kuri muingi. Serikali yetu tafadhali, we have social workers, volunteers, tutumia hao watu kupea wale ambao wameadhirika hizo chakula. Wanasema ni ya kwamba kuna logistics. Sisi tunasema ya kwamba hizi logistics zisolewe kwa sababu mwananchi kuna mikakati bora zaidi. Kwa ihinda riri ni moritie thirikari ya kaunti ikorwo igitemania riboti ya kuonania uria kigina kia uteithio gikoretwo gikihuthika. Within 7 days senator okyo twire mbeca icio la cirahuthirwo utwire ward irahuthirwo mbeca cigana so far kuheanitwo mbeca cigana nigetha tuhote kuigua ati ona ithuĩ tondu ti mbeca cia county ti mbeca cia mundu irahuthirwo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.